Kĩgongona gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Hitha ũtungata ũyũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkũragio tũtingĩrĩ haha ũmũthĩ. Korwo nĩ andũ mekũragio gũtingĩrĩ na kĩgomano gĩkĩ ũmũthĩ. Korwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio nĩ athunagogi ya ndaimono tũtingĩagomana ũmũthĩ. No nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti. We Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkũrutĩka rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Caitani nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Erorere gatũrũme akĩinĩrwo nĩ ngiri. Erorere ũtungata wa Ngai ũkĩgacĩra. Erorere hinya wa Ngai ũkĩonekana. Erorere ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Caitani na andũ aku ikara mũrĩmo ũrĩa ũikarĩte. Mwĩrorere muone ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Bũrũri-inĩ ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ ma Ngai. Ithuĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ruo-inĩ rũrũ na mĩigua-inĩ ĩno mwathani, ithua no igwĩtwara. Itumumu no ikuona. Ruo-inĩ rũrũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Thĩna-inĩ ũyũ Ngai mwene ũhoti. Mbara-inĩ ĩno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kansa no ĩkuma mĩĩrĩ ya andũ. Mĩrimũ no ĩgũthira mĩĩrĩ ya andũ. Hinya wothe wa cioho andũ aku no mekuohoka. Arĩa me mĩnyororo-inĩ ya mathĩna no ĩkũgathũka. Arĩa mohetwo bĩngũ cia maica no ikũgathũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matũrĩte maithori-inĩ, nĩ hinya wa Ngai ũkuonekana na nĩguo kũmũgiria maithori. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ tuoiga we wĩ Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩa cioho nĩ rĩathira. Ihinda rĩa cioho nĩ rĩathira. Ihinda rĩa kumanaga thutha na mĩnyororo nĩ rĩatuĩkanga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania tuohetwo kĩoho mĩaka ĩigana. Gũtiramakania tũikarĩte macoki-inĩ mĩaka ĩigana. No ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twanĩrĩra tuoiga ihinda nĩ rĩathira. Ihinda nĩ rĩathira. Ihinda nĩ rĩathira. Mũisiraeli ahingũrwo maitho, one kĩrĩa atũũraga eriragĩria, one Ngai ũrĩa atũũraga endete, ũrĩa atwaranaga nake. Nĩ thengiũ Ngai. Gũtiramakanio ũrwarĩte mĩaka ĩigana. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ũmũthĩ. Ihinda rĩa gũtherio nĩ ũmũthĩ. Gũtiramakanio nyarirĩtwo atĩa. Mĩigua-inĩ ĩno mbegũ ndĩagire kũmera, no yamereire mĩigua-inĩ na ĩtagwo mbegũ, o yamereire mĩigua-inĩ, no hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana o mĩigua-inĩ ĩno. Rũnyanjara-inĩ rũrũ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. O rũnyanjara-inĩ rũrũ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tuoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Hũra rũhĩ rwega na uge amen. Na thauti ĩiguĩke mũno. Na thauti ĩiguĩke mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na arĩa me mwena-inĩ wa YouTube, Jehova Ngai aromũrathima. Tũnyitanĩre hamwe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 2. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. I love you back. I love you all in the mighty name of Jesus. Na nĩ ndĩmwendete na ti kwĩyugithia. Mwathani arogocwo. Na mũrĩ gĩkeno gĩakwa wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngĩmũrathima ngũmũrathima na gĩkeno itarĩ na makoro. Hallelujah. Na to ũguo tu, mwaka ũrĩa ũngĩ ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo o nawe ha. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hallelujah, ndũgoka ũguo ũtariĩ, ũgoka wĩkuĩte ũkiuma gĩikaro gĩaku, tondũ kwĩ Ngai ũragarũrania maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wĩra waku ũgacĩre, ũgacĩrĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 2. Na wakinya hau, namba cia gũtara nĩ hau 218. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, thutha ũcio tũgĩkĩhũndũka tũkĩgwata rũgendo rwitũ tũkĩgera werũ-inĩ tũrorete iria itune o ta ũrĩa Jehova anjĩrĩte. Tũgĩgĩtũũra tũcangacangaga kũu gũkuhĩ na kĩrĩma gĩa Zeiru matukũ maingĩ. Tera ũcio mũriganĩtie, kĩrĩma gĩa Zeiru nĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩagairwo Esau. No Esau ona agairwo kĩrĩma gĩkĩ, kĩrathimo gĩa ithe ndarĩ nakĩo. Nĩ ũkuga na hinya, kĩrathimo gĩa ithe ndarĩ nakĩ. Isiraeli magĩthiũrũrũka kĩrĩma kĩu, magĩthiĩ marorete iria itune ta ũrĩa Jehova Ngai erĩte Musa. Mwathani arogocwo. Magĩtũũra macangacangaga hau, magĩtũũra mathiũrũrũkaga hau mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ. Na Musa nĩ mũndũrũme, ndakuaga ngoro. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania ũthiũrũrũkĩte mĩaka igana harĩa ũtũũraga ũthiũrũrũkĩte. Gũtiramakania ũikarĩte mĩaka igana o gatĩ-inĩ kau ga gweterera. Kwĩ Ngai ũragarũrania maũndũ ũmũthĩ. Kwĩ Ngai ũrakũnyihanyihĩria gũcangacanga gwaku nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ Ngai ũrakũninĩra mbara ĩrĩa wĩ thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩtũũra macangacangaga kũu gũkuhĩ na kĩrĩma gĩa Zeiru matukũ kĩ. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũgakome gũkũ. Niĩ nĩ niĩ ngũkũrutũrũra ndona ũgĩcũnga. Ndikwenda ũrimũ. Nĩ tene mũno kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Na wahota kwambia gũtũhe ndeto ingĩ citoima mũtaratara-inĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova agĩgĩcoka akĩnjarĩria akiuga atĩrĩ, ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Nĩ mũkuga ameni? Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, haiya, Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩkĩte atĩa? Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Uga haha ndigũthiũrũrũka rĩngĩ. Haha ndigũthiũrũrũka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũnyita njĩra, tondũ gũthiũrũrũka Jehova Ngai aroiga nĩ kũigane. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka gĩkĩ kĩrĩma, ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ ũyũ, nduge nĩ rĩiganĩte. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ ũyũ, ihinda rĩa kũrĩa mathĩna maya, ihinda rĩa mbara nyingĩ, Bwana asifiwe sana. Athuri mwathani arogocwo. Ona wakorwo nĩ ũikarĩirwo nĩ mũkaguo, ihinda rĩa gũikarĩrwo nĩ rĩigane. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũtathĩkagĩrwo nĩ ciana, ihinda rĩa kwaga gwathĩkĩrwo nĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũtũũra thĩna-inĩ na mĩrimũ-inĩ nĩ rĩigane. Nĩ rĩkĩte atĩa? Ĩ nĩ ũraigua we? Uga ĩ nĩ rĩiganĩte. Nĩ aigana maretĩkia nĩ rĩiganĩte. Bwana asifiwe. Nĩ aigana maretĩkia nĩ rĩiganĩte. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ihinda rĩa gũikara na cirika 10 nĩ rĩigane. Nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai atheremie kanitha wake. Nĩ ihinda rĩa Ngai anenehie kanitha wake. Rekei arĩa megũthiĩ mathiĩ. Ihinda rĩa kũinamĩrĩra andũ nĩ rĩigane. Na ti niĩ ndĩroiga, na gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao. Bwana asifiwe sana. Gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao. Ugai na hinya. Ũyũ Ngai ũranjĩra, ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ ithiru. Nĩ ihinda rĩrĩ o ithenya rĩake egocithie na wĩra wake, nĩgetha thũ cikare igegearĩte, tondũ ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe. Onawe ihinda rĩa gũthiũrũrũka hau ũtũũraga nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe. Ihinda rĩa gũtũũra ũnyararagwo. Bwana asifiwe. Ona ihinda rĩa gũtũũra ũmenekete nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe. Mahinda nĩ meku atĩa? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Haleluya. Mũrimũ ũcio ũtũũraga ũkuohete, ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũrimũ na ndawa na mandagĩtarĩ nĩ rĩkĩte atĩa? Oyai moko wega muge nĩ rĩiganĩte. Nĩ rĩiganĩte. Ihinda rĩa gũtũũra ũkombaga. Haleluya. We ndũrĩ wa gũtũũra wĩkaga atĩa? Ihinda rĩu nĩ rĩkĩte atĩa? Ihinda rĩa gũtũũra ũhũragĩra andũ nguo nĩgetha wone gĩa kũrĩa nĩ rĩkĩte atĩa? Ihinda rĩa gũtũũra ũcehagĩra andũ mĩthabibũ nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ kiugo na gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ aya nao rĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Korwo kĩandĩkĩirwo gwitũ Kenya Literature Bureau ndĩngĩakĩhĩtũkirie. Mwathani arogocwo tondũ baba witũ ndarĩ cibũ, ona ndathurĩtwo nginya mũthuri wa mĩtaa, no ngakenera Ngai wa igũrũ, Ngai ũheanaga ihinda, Ngai ũrĩa watũmire Danieli oime mũtondo-inĩ wa mbũri akĩmũingĩria State House. Ũcio nĩwe Ngai waku, nĩwe Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩwe Ngai wakwa. Ũguo ihinda rĩa kũnyararwo rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ugai ĩ, garũrũkai, ugai ĩ, garũrũkai, mũrore na mwena wake. Kamũtarĩ na Bible. Mũrore na mwena wake. Haleluya. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩakinya mũthia. Bwana asifiwe. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩakinya mũthia. Ĩ nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩakinya mũthia. Bwana asifiwe. Wehũgũra mwena wa gathigathini, wakora kĩgongona kĩa Ngai, wakora ũigĩirwo mĩtego, Ũgatagarara. Warora mwena wa gathigathini wakora wenjeirwo marima ũgatagarara tondũ mwena wa gathigathini nĩguo magũrũ maku mekwerekerio na nĩguo mwena wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ arenda gũkũhotanĩra naguo. Na nĩgetha ũhotanĩrwo no nginya ũgerere mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. No warora gathigathini mwaki ũkaũtiga na thutha ũgathiĩ ũhĩtũkĩte ũgathiĩ ũingĩrĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai na ũkamũkĩra hinya mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo nĩ ũrathiaga ta ũinamĩrĩire, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhanda na gwĩtira wega nĩgetha wone njĩra ya gathigathini, wone njĩra ĩrĩa ũkũgerera, tondũ nĩ Ngai ũragũtongoria, tondũ nĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko. Na angĩkorwo kũrĩ andũ maretereire ũkue, haleluya, roho wa gĩkuũ nĩ X, roho wa gũthĩna nĩ X, roho wa ruo nĩ X, tondũ ihinda rĩa kũrumwo nĩ rĩigane. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa mĩrimũ nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩhũgũra mwena ũngĩ. Na wona twehũgũra mwena ũngĩ, kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩgũtũrĩithia nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ ũtheri wa Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo atĩrĩrĩ, garũrũkai, rĩu garũrũkai, mwĩke atĩa? Mũrore mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ marore mwena ũrĩkũ? Musa agĩthiĩ na mbere na kwarĩrio nĩ Ngai, akĩmwĩra atĩrĩrĩ raini ya kana, gĩathe andũ ũmere atĩrĩ, rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria. Haleluya. Rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria bũrũri wa arĩa mũciaranĩirwo nao, bũrũri wa arĩa makũnyararaga, bũrũri wa arĩa makũmenaga. Nĩ thũ ikĩendaga na itekwenda, na tũgũtuĩkanĩria bũrũri wao makĩendaga na matekwenda, na tũtikũmenyeka kũrĩa tũkũgerera. Megũtuona gũkũ gatagatĩ, megũtuona gũkũ gatagatĩ, makĩrũthĩrĩria makore nĩ tũkinyire, makore nĩ tũkinyire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũkũgerera handũ andũ marigwo wagerera ha, ũkũgerera kũndũ andũ marigwo wagerera kũ, ũkumĩrĩra kũndũ andũ marigwo mwagerera kũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ugai ameni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũkwĩyohania na andũ, andũ marigwo ũyũ no. Haleluya. Na nĩ ũgũtuĩkania ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na ũgũtuĩkanĩria gatagatĩ ka ariũ. Maandĩko maroiga atĩa? Ũguo nĩ andũ ahono acio makuohaga tondũ mena ũira, tondũ mena kiugo. Ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wao, ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wao, tondũ Ngai nĩ nga. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania. Bwana asifiwe. Na ndũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga Kalidei. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania ũhonokio-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Ariũ a ithe acio ti ariũ aitũ arĩa ahonoku, githĩ tio moĩ kuoha, githĩ tio moĩ kũgeka, githĩ tio moĩ kuorota. Tũgũtuĩkania matwĩroreire, tũgũtuĩkania matwĩroreire, githĩ tio moĩ kiugo. Nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania. Ĩra ũcio mũriganĩtie, onani nĩ ngũtuĩkania na matiĩnyona harĩa ngũgerera. Bwana asifiwe sana. Ona mageria gũkũnyita kũgũrũ ndwĩnyitĩka, Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtuĩka. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya. Ngai ekĩre magũrũ maku ũhoti. Ngai ekĩre magũrũ maku ũtorania. Tondũ ũgũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka ariũ na aarĩ a ithe. Jakubu aratuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka Esa na nĩ mũndũ mũrathi. Esau ekĩte atĩa? Brother nĩkĩ? Niĩ nĩ nderathime ona to ũguo tu nginya rĩtwa ndĩ mũgarũre thutha wa irumi nyingĩ, thutha wa gũthenio nĩ Labani, thutha wa kũrara heho-inĩ. Haleluya! Ngai nĩ okĩte nĩgetha eke ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na niĩ nĩ ngũtuĩkania. Ndũkamakio nĩ mbara ciakwa, ndũkamakio nĩ ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo, ona ndũngĩhota kũndũĩrĩra we, no nĩ ngũtuĩkania. Nĩ ngũtuĩka. Haleluya! Na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa ũmenyereri, tondũ ngũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka honoki, ngũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka arĩa metĩkĩtie, ngũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka Esau na aciarĩtwo nĩ Isaka. No kĩrathimo ndoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũgũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe. Korwo aratuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ga Kalidei nĩ angĩerwo, no ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka ariũ kati maandĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũtuĩkania, nĩ ngũtuĩkania nawe Jerusalemu ũthikĩrĩrie. Humbũria macakaya ĩmwe mũraini wa mũgwanja na wa kanana na wa kenda. Bwana asifiwe sana. Ambai mũikare thĩ. Jerusalemu ĩringithanagio na mũndũ mũka kana na mũndũ wa nja kana na mũtumia. Humbũria macakaya ma Jeremia. Nĩ wakinya hau? Eh? Haleluya. Nĩ macakaya mau? Nĩ macakaya mau? Ta reke ngũthomere laini ya mũgwanja. Macakaya ma Jeremia ĩmwe raini ya mũgwanja na ya kanana na ya kenda. Ugai ameni. Matukũ maya ma thĩna wake ona ma kũnyarirĩka gwake, Jerusalemu no aririkaine. Maũndũ mothe marĩa mamũkenagia, marĩa atũire namo kuma o matukũ marĩa ma tene, rĩrĩa andũ ake magũire moko-inĩ ma mũmuku-rĩ, na ndateithio nũ kana. Bwana asifiwe sana. Ũteithio witũ ũroima harĩ ũ? Ti kũingĩha gwa kĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo acio amuku makĩmuona, magĩitĩka kũmũthekerera nĩ ũndũ wa mũrindũko. Ĩ nĩ mũraigua? Nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai aromũtheria ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai aromwamũra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jerusalemu we nĩ ahĩtĩtie ũru mũno, uga na tũtirege, na tũtirege. Jerusalemu nĩ ahĩtĩtie ũru, na tondũ ũcio agatuĩka ta megirĩrio. Katiguo maandĩko maroiga? Kĩ mũratheka hau? Ona tũtigĩthomete, nĩ ũgũthoma ga kenda. Nĩ ũgĩthomete ga kenda tondũ wambia gũtheka nĩ ga kanana. Ũgatuĩka ta kĩ? Eh? Ũgatuĩka ta kĩ? Ugai na hinya tondũ nĩ maandĩko. Twĩra-inĩ ya kaigana? Eh? Agatuĩka ta kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ arĩa othe maramũtĩĩte rĩu nĩ kũrurũka mamũrurũkĩte, nĩ ũndũ nĩ mamuonete njaga. No gũcaya acayaga agakĩhutata. Ugai ameni. Ta thikĩrĩria ũigue mũtumia ũyũ gwĩtwo Jerusalemu akĩarĩrio. Ta thikĩrĩria ũigue gĩko gĩake nĩ kĩregwatĩrĩire marinda-inĩ make. Kĩu nĩ gĩko kĩrĩkũ? We kunya mahiga na wĩke atĩa? Haleluya. Gĩko gĩake nĩ kĩregwatĩrĩire marinda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke gĩko gĩaku kĩgwatĩrĩre marinda-inĩ maku, tondũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩwe. Gĩko kĩngĩgwatĩrĩra marinda-inĩ ma mũtumia, haleluya, eragwo wĩ mũthaka, wĩ mwega, nĩ ngũkuonia ũrĩa ũgũikara. Haleluya. Tondũ gĩko nĩ kĩegwatĩrĩra marinda-inĩ. Jihadhari sana. Ũcio nĩ Jerusalemu ũrarĩrio. Hau kaĩ mwahonoka atĩa andũ a Ngai? Mũrigĩrĩrio wake ndarakorirwo aririkanaga ũhoro, nĩkĩo kũharũrũka kũu aharũrũkĩte kũrĩ gwa kũgegania ũũ, ndakĩrĩ wa kũmũgiria, wa kũmũkiria kĩ? Ĩ Jehova ĩ, rora ũrĩa thĩnĩte, amu thũ nĩĩimbĩtie mũno. Thũ nĩĩkĩte atĩa? Thũ nĩĩkĩte atĩa? Thũ nĩngĩimbia mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ngai rora ũhũthũ witũ, Ngai rora kwĩnyihia gwitũ. Thũ ona yeimbia ũtuĩke wa kũhotana, ũtuĩke wa gũtũririkana, tondũ we nĩwe Ngai. Na atumia aya matigũtuĩka megirĩrio, marinda mao matikũnyitĩrĩrwo nĩ gĩko. Marinda manyu nĩ matheru, nĩ makwĩgwatĩrĩrwo nĩ riri wa Ngai, nĩ makwĩgwatĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai, na mũtirĩ megirĩrio inyuĩ. Theophilus Church ti megire? Twarie gĩthũngũ. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga gĩthũngũ gĩkorwo na kamwĩtĩo. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, as long as ndĩ muoyo, marinda makĩo matikũgĩa magigi maitho-inĩ ma andũ. Marinda makĩo matigũtuĩka megirĩrio kũrĩ o mũndũ ũrĩa ũrahĩtũka. Ngai aromũhumba riri, Ngai aromũhumba ũhotani, na Ngai aromuonekanĩra. Haleluya. Saitani tiga rũitho, niĩ ndirenda. Na rĩrĩa niĩ ndwarĩte hanaga we ng'ung'ua tu arĩkia ũnjĩra nĩ ngũigua. Atĩ gĩko gĩake nĩ kĩregwatĩrĩire marinda-inĩ. Ngai aromũtheria, Ngai arotũma mũthirwo nĩ mathĩna na maruo marĩa mangĩtũma mũnyararwo. Na inyuĩ mũtirĩ na gĩko, mũrĩ athambie na mũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme. Cokai na harĩa gĩkĩ ambai mũige hau store nĩ ndĩroka. Twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani cigana? Twĩ raini ya kaigana? Ũguo tũkĩaria ũrĩa tũraria, ũmenye we nĩwe Jerusalemu wa mũthenya wa kĩ? Wa mũthenya wa kĩ? Na arĩa mangĩenda ũmeneke ndũkũmene, arĩa mangĩenda ũthũrwo ndũgwĩka atĩa? Haleluya. Gĩko gĩakwa gĩtikwĩgwatĩrĩra marinda-inĩ, tondũ ĩno nĩyo mũcuhaga nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩko gĩakwa gĩtikwĩgwatĩrĩra nguo-inĩ ĩrĩkũ? Gĩtikwĩgwatĩrĩra ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Haleluya. Twĩ raini ya kaigana? Ya kana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gĩethe andũ ũmere atĩrĩ, rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria bũrũri wa ariũ ciana cia Esau iria itũũraga kũu Seiru, nacio nĩ ikũmwĩti Nĩ ikũmwĩtige. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai egũkũhumba ũndũ ũgũtũma wĩtĩkĩrĩke nginya wĩtigĩrwo nĩ thũ. Tondũ Ngai nĩ nga. Ngai ndatigire kũnengera Musa manto ya gũtongoria ciana cia Isiraeli onoraga Mũhibirĩus. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio wĩmenyererei mũno ũrĩa kei tũkorwo twĩ hamwe kamũkomire. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie kũhorera nĩ kwa Ngai, kwĩnyihia nĩ kwa Ngai. Ciana cia Isiraeli tondũ nĩ cioĩ nĩ ciana nyende nĩ Ngai, makĩrwo inyuĩ inyuĩ mũtikogite andũ a Seiru na mũtikamare mũtikae gwĩka atĩa. Ũguo gũkira ti gũkĩga, gũkira ti kuga ndũrĩ ũndũ ũngiuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwathwo nĩ nga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũtigaciũgite nĩ ũndũ ndikũmũhe bũrũri wacio ona hanini. Aca, ndikũmũhe ona handũ ha gũkinyithia ikinya rĩmwe rĩa kũgũrũ kwa mũndũ, nĩ gũkorwo nĩ hete Esau kĩrĩma kĩu gĩa Seiru gĩtuĩke. Ũguo kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩakĩte atĩa, na kĩrĩa Ngai akũhete nĩakĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩu we ũkiugaga nĩ watapa anointing nĩ thĩna, amũkĩra kĩrathimo gĩaku original, tiga gũtapa anointing. Haleluya. Nĩ kĩrathimo gĩaku original na Ngai ndegũgũtunya. Kĩrĩa Ngai ũndathimĩte nakĩo ndwĩndunya. Kĩrĩa ũrathimĩte athuri aya nakĩo na atumia aya ndwĩmatunya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩra-inĩ akaigana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũgũra mũrĩgũraga irio kũrĩo na kĩ nĩguo mũcirĩe, onamo maĩ mwĩgũrĩre kũrĩo na kĩ nĩguo mũmanyue. Ũguo itiga kwenda indo cia tũ. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we ta mũgũtha gũthiĩ mũrana nĩguo mawe wendete kũheo rĩ, na nginya maĩ werwo wĩgũre, nginya irio werwo wĩke atĩa. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre atĩrĩrĩ, gũikara ta mumama si poa. Tondũ mũtumia no nginya ahoe na ahoe mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kanitha wa Ngai ũikare ta wa arũme, to kũhoya hoyaga. Ta rĩu mwaka ũrĩa ũngĩ ndiramenya ũrĩa gũgũgĩthiĩ, to Ngai ndakĩnjarĩirie, no nĩ hĩndĩ speaker ikwambĩrĩria kũgũrwo cia kanitha nĩ tondũ wa andũ arĩa megũkorwo makĩenda itĩ. Kanitha ũikare ta kĩ, ũteti ũikare ta kĩ, mbunge ikare ta mbu. Nĩ mũrĩ mwanyona ngĩthiĩ kũhoithia kũu, nĩ mũrĩ mwanyona ngĩthiĩ kũhoithia Senate, onao nĩ matiga gũka ha. O mũndũ arute wĩra ũrĩa, kanitha ũrute wĩra ũrĩa, na ũririkane kanitha nĩ hĩndĩ ũrerira. Ngai arotũteithia. Rĩrĩa mweragwo mũtingĩaiguire, ona mũtingĩonire ũnabii, ona mũtingĩaiguire mũnabii wa Ngai. Haleluya. Na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ rĩu ndũtũhithaga ndundu. Ona rĩu matũ no mategete maigue ũrĩa Ngai arenda, na tũtikwaria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩgũrĩre maĩ manyu mwĩke atĩa, mwĩgũrĩre irio cianyu mwĩke atĩa, ũtige kwenda kũheo, tiga kwenda kũheo. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie kũheo nĩ niĩ, tondũ ndĩ mũthĩnjĩri, kũhutio na guoko gũkũ wĩ mũrathime, na tiga ũguo nginya wongongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ. Tondũ nĩ Isaia warathĩire mũndũ wa Ngai akĩmwĩra ndũgwĩka atĩa. Ũguo na niĩ ndĩna hinya wa gũkũrathĩra mogwati marĩa marĩ kuo matigũkũnyita, mathĩna marĩa marĩ kuo matigwĩka atĩa, no nawe wĩtĩkĩre kũrĩha thogora. Tiga kwenda kũheo mũno maĩ makugo tũirio twaku ĩka atĩa. Haleluya. Wĩra wa kĩgongona wĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩrute, wĩrutĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ anyue maĩ ma gatete na ihinda nĩ ikinyu tũtete twambĩrĩrie kũhithwo, mũndũ akahitha gatete gake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenagio nĩ Ngai tondũ Ngai ũyũ ndarĩ ahitha ndundu. Maũndũ marĩa mũrona mekuo ona kanitha-inĩ ũyũ ndamarĩtie mweri 22 mweri wa 10 2023. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mũrona mekuo bũrũri-inĩ ũyũ ndũrĩte njarĩtie na njugĩte. Mwathani arogocwo. Ngai onawe ndegũkũhitha ndundu. Ngai onawe ndarĩ kũhithaga ndundu. Ngai nĩ arĩkũguũragĩria ũgwati wĩ mbere na agakwĩra ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthiũrũrũka werũ mĩaka 100 nĩ ithiru rĩa gũthiũrũrũka mĩaka 100. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, twĩra-inĩ ya kaigana ta thikĩrĩria ũigue na uge thutha wakwa, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathimĩte. Uga ameni nene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kana kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai gĩa confirm atĩ niĩ Jehova Ngai wakwa nĩ andathimĩte. Rĩu haha nĩ mũndũ oige ha, to niĩ ndio, niĩ ndiũĩ haku, niĩ hakwa ndĩ na ũira atĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ekĩte atĩa? Atĩ nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathime mawĩra-inĩ kĩ marĩa ũrutĩte na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue mbi ũrĩa ĩroiga nĩgetha ũkene na ũcanjamũke. Na nĩ amenyete, ugai ameni, ũhoro wa ng'endo ciaku ũgĩtuĩkania werũ ũyũ, ugai na hinya, ũgĩtuĩkania werũ ũyũ mĩaka ĩyo 40 mĩthiru rĩ, ugai ĩ Jehova Ngai waku akoragwo arĩ o hamwe na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ. Ugai na hinya, ugai na hinya, atĩ mĩaka ĩno 40 ũtũraga ũthiũrũrũkaga, ũtũraga ũnyarirĩkaga, Ngai witũ akoragwo hamwe na Ngai ũyũ ageka ũndũ wa magegania, akarathima wĩra wa moko. Ũguo wĩra waku nĩ mwĩku atĩa? Ngai kĩndathimĩre rũrĩmĩ tondũ wakwa wĩranga nĩ wa kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩna Pastor Dani wĩra witũ nĩ wa kĩ? Ngai mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wĩra waku nĩ mũrathime kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere na ndũgũcoka na thutha hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgũcoka na thutha kĩ? Tondũ ihinda rĩa mĩaka 40 nĩ rĩathi, ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩkĩte atĩa? Ĩ nĩ mũranjigua? Nĩ mũranyita? Twĩ hamwe? Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩũrĩ, ndũrĩ kĩndũ ona kĩũrĩ weka atĩa? Ĩka andũ a Ngai mũkomire. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona wakoma nĩ thĩna waku, nĩwe ũkũhĩtũkwo nĩ kĩ? Nĩ irathimo. Ta reke tũcokere raini ya 7. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathimĩte. Uga ĩ nĩ ndetĩkĩra Ngai nĩ ũndathimĩte. Uga na hinya, nĩ ndetĩkĩra Ngai nĩ ũndathimĩte. Nĩ ũndathimĩte na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndathimĩte na ngoro njega na meciria mega. Ĩ Ngai nĩ ndetĩkĩra nĩ ũndathimĩte. Ndũrĩ wetĩkĩra nyũmba yakwa ĩtahwo, ona ndũkũreka indo ciakwa ihurunjũke. Nĩ ndetĩkia nĩ ũndathimĩte. Na ndetĩkia nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko makwa. Nĩ ndetĩkia nĩ ũrathimĩte rũciaro rwa nda yakwa. Ndĩna ũira nĩ ũndathimĩte. Uga na hinya. Ngai nĩ arathimĩte wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu arĩa ciana ihingĩte thukuru ndũrĩ na thirĩ wa tamu ĩyo na ĩno, kĩu ti kĩrathimo. Arabu mwanake waku arokire arĩ o mũgi, kĩu ti kĩrathimo. Mũirĩtu waku arokire arĩ o mũgi. Bwana asifiwe sana. Na warora ũkona ndacenjetie, kwĩna thayũ, kwĩna thayũ nyũmba. Mwathani arogocwo. Arabu ndũmenyerete kũgũrĩrwo kanyama nĩ mũthuriguo, ira nĩ arokĩte nakuo, kĩu ti kĩrathimo. Ũmenyerete gũkomba nyeni maita matatũ wiki, mweri ũyũ ũgũrĩte kaci ciothe, kĩu ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũmenyerete kũnyua iria rĩgagũthũkĩra tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũgũra, irona wona mbeca cia kũgũra rĩtina gũthũke, ũguo ndũnanyua gaturu, kĩu ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩrathimo kĩnene mũno. Mwathani arogocwo. Ona ũgĩkinya harĩa Jackson ũkĩambata ũguo, ũmenyerete kuoya gatuthi gagũkue tondũ wĩna 50. Ũmũthĩ waga wathukia kũgũrũ waigua wĩna hi. Waiga nĩ ngũthiĩ ngĩkaga tici tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo. Woka na waki, kĩu ti kĩrathimo. Ona ũtarĩ na 50 cia gũgũkua wĩna hinya wa kĩ? Na Ngai eka atĩa? Ũguo wĩ mũrathime. Nĩ igana megwĩtĩkania na niĩ. Uga niĩ ndĩ mũrathime. Niĩ ndĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona to ũguo tu. Haleluya. Ona to kĩ? Landlord ndegũtũra akũgũthagũthagĩra kĩ? Wĩ mũrathimĩre plot yaku. Wĩ mũrathimĩre mũgũnda waku. Wĩ mũrathimĩre nyũmba yaku. Na to nyũmba tu, nĩ nyũmba tha. Na mũtigake tũnyũmba twa gũkomia mabati ũguo tũrĩa twekagĩra atĩ na Pastor Reverend Joe. Twĩho tũgĩtuĩka anake, no nginya kangĩakomirio mabati. Ndiũĩ kana nĩ ngũbia ciagaga. Mwathani arogocwo. Wake kanyũmba kena kĩrũgamo kĩe. Kamũgũnda ũgĩe kamũgũnda kega, na to mũgũnda tu, nĩ kamũgũnda kangiuma tũmatunda twa kĩ? Twa mĩthabibũ. Tondũ Ngai nĩ nga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndĩ mũrathime. Haleluya. Niĩ no ndute ũira njuge ndĩ mũrathime. Tondũ ona ũmũthĩ ndikuona ta mũgũkinya andũ 10. No ndarũthĩrĩria ndona kanitha nĩ mũihũ. Nĩ ũrĩa cindano cingĩhire cia maĩ. No kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona wathecwo cindano ya maĩ ũroiga ona ndikũnyua maĩ na kanua, yagerera mĩkiha-inĩ. Maĩ magerera kĩ? Mĩkiha-inĩ, na Ngai agatigwo arĩ o kĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kĩrathi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩ andũ a magegania. Na mũgũtũra mũkenetio nĩ Ngai. Ngai egũtũra akenetie njiarwa cianyu. Ngai egũtũra ambararĩtie ciana cianyu. Ona inyuĩ mũgũtũra mwambararĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana. Kei tũkorwo twĩ hamwe. Ya kanana. Tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 40 nĩ mĩthiru. Jehova Ngai waku akoragwo arĩ hamwe o nawe. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ũrĩ. He kĩndũ wagĩte. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ wagĩte. Tondũ ũcio tũgũkĩhĩtũkĩra kũu kwa ariũ a ithe witũ ciana cia Esau. Na nĩ ahono o icio ciatũire kũu Seiru, tũgerete njĩra ya Araba na Elathu ona Esioni-Geberi. Thutha wa ũguo tũkĩgarũrũka tũkĩgera njĩra ya werũ wa Moabi. Mwathani arogocwo. Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, menya ũnyarire kana ũmũgite nĩguo mũrũe. Tera ũcio mũriganĩte ithuĩ tũtirĩ a mbara. Ona akibishofu witũ ti wa mbara. Ona wagerera gatagatĩ-inĩ kao menya ũmogite. Mũgeithie nginya cia gĩthũri, wĩ mwega dada, wĩ mwega ndugu. Bwana asifiwe sana. Na ngoro yaku ndigakorwo ĩrĩ muru tondũ ĩrathimwo. Ona watũngana na mũirugu ũrĩa ũtũraga akũnyariraga menya ũmũgi atĩ ũmũtue menyĩrĩ. Meciragia nĩ ngũkua. Aca mwĩre mũiru wa maĩ ũhoro waku Ngai arogocwo. Menya ũgite Moabi tondũ nĩwe ũgũtigwo na thĩna. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩ nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Menya ũgite thũ yaku. Haleluya. Menya ũtue menyĩrĩ thũ yaku. Mĩnyitĩrĩre. Ona kwagĩa na thĩna mũnyitĩre. Ona kwagĩa na ũgwati mũriĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ kĩ? Harĩa thutha Ngai nĩ kĩ? Nĩ mũranjigua? Mwathani arogocwo. Ona ũcio mũharanagĩra nake mĩkanda yakwa nĩ kanguo. Rĩu tiga kũharana wakiuma riri-inĩ ũcio. Ũgũthiĩ kwanĩka nguo your own compound. Wenda kwandĩka cinamanĩte, wenda kwanĩka irũgamĩte, nĩ thĩna. Ehererai acio mũranyarirana nao nĩ ũndũ wa mĩkanda. Ehererai acio mũranyarirana nao nĩ tondũ wa tũmathĩna tũnini. Tigana na Moabi. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra nĩ ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wao. Nĩ ũgũtuĩkanĩria werũ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Seiru ũrĩa ndarathimĩire Saũlũ, no ndũkamorie kĩũria na gũtirĩ kĩndũ ngũnengerete kĩao. Ũguo kĩndũ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gĩakwa. Haleluya. Ũtonga ũrĩa ndĩnaguo nĩ wakwa, ti wa Moabi, nĩ wa onawe ũrĩa wĩnaguo nĩ wa. Ĩ nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Tũkinyie hau. Na Ngai akĩra Musa, ũthikĩrĩrie Musa, nĩ ũndũ niĩ hatirĩ handũ ha bũrũri wake ingĩkũhe hatuĩke haku. Nĩ gũkorwo nĩ ndaheire ciana cia Loti gũkũ Ari gũtuĩke gwacio. Ũguo ũikare na indo. Bwana asifiwe sana. Ũikare na kĩrĩa gĩkĩ. Nao Aemi nĩo matũrĩte kuo tene na marĩ andũ me hinya mũno na makaingĩha ona makaraiha o ta Anaki. Nĩ imũndũ kĩ? Ũguo nĩ imũndũ ciĩ ngumo. Arabu nĩ imũndũ ndaihu. Mwathani arogocwo. Na acio matuĩtwo Arefai o ta Anaki, no rĩrĩ Amoabi mametaga Aemi. Bwana asifiwe sana. Onao Ahori matũraga Seiru tene, no rĩrĩ ciana cia Esau nĩcio ciacokire gũtũũra kuo thutha wao, nacio igĩkĩmanina nĩguo mehere mbere yacio, igĩgĩtũũra kuo ithenya rĩao, o ta ũrĩa Isiraeli ekire bũrũri ũrĩa ahetwo nĩ Jehova ũtuĩke wake. Rĩu rĩ ugai ĩ, rĩu rĩ Bwana asifiwe sana. Gĩũkĩrei mũringe karũĩ ga Zeredi. Tũgĩkĩringa karũĩ kau ga Zeredi. Na rĩrĩ gwata rĩrĩa twoimire Kadesi Barinea tũgĩkaringa karũĩ kau ga Zeredi rĩ, twaninire mĩaka 30, twaninire mĩaka 100. Naruo rũciaro rũu ruothe rwa andũ acio mathiaga ita rũkĩninwo rũgĩthira kĩraro-inĩ o ta ũrĩa Jehova atĩ nĩguo gũgeka atĩa. Ta thikĩrĩria ũigue. Guoko kwa Jehova gũgĩkĩmokĩrĩra kũmanine mathire kĩraro-inĩ o nginya magĩkĩninũka biũ. Mwathani arogocwo. Ngai egũkũninĩra thũ ciaku biũ. Guoko kwa Jehova, gũkũ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ gũgũkĩrĩra thũ ciaku, nĩ gũgũkĩrĩra thũ cia ũtonga waku, thũ cia hinya waku nĩ igũkĩrĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ti niĩ, nĩ guoko guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuo juu, Nĩkũhonokanagia magerio-inĩ hoya Ngai Hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova Ĩni nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe hoya Ngai hoya nama Hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova Ĩni matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua hoya Ngai Hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩhoya ithe Ĩni mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie Jesu nĩ oigire mwana ngĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie wĩhotore nama uhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru wothe hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova Moi matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire hoya Ngai Hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie Nĩathire mwana ngĩoya ithe Gĩũkũyũ ndangĩmũne nyamũ ya thĩ oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthakania itheretie wĩhotore nama ũhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthakania itheretie maitho ma Jehova Oi nĩmarakuona na kamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthakania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthakania wĩtheretie. Thank you, Lord. Nĩtwetĩkia atĩ guoko gũkũ gwaku nĩ kũrĩ hinya Ngai nĩ gũkũmomora ũru wa thũ citũ nĩ gũkũmomora ũru wa thũ citũ guoko gũkũ twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga gũtũmomorere gĩkuũ gũtwehererie mĩrimũ gũtwehererie mogwati ma mĩthemba yothe twakũhoya nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ guoko gwaku reke gũtwehererie mogwati ma mĩthemba yothe reke gũtũhe ũgitĩri ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ti itherũ twoiga we nĩwe Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai nĩ twakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ tha rathima moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we Jehova wamarũthĩrĩria ndũkone gĩko kĩa moko maya ona thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ona thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ndathimĩra athuri aya na ũndathimĩre atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova guoko gwaku reke gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩao aya maruo mao nĩ ũmoĩ mathĩna mao nĩ ũmoĩ ihoya rĩao nĩ ũrĩũĩ Ngai tũngana na mabataro na merirĩria ma andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndohora indo cianyu ciothe iria ciohetwo ndohora mĩgũnda yanyu ĩrĩa yohetwo ndohora manyũmba manyu marĩa mohetwo ndohora ngari cianyu iria ciohetwo na igatahwo ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe mambararĩte maya moko ma kwĩnyihia mambarario marorĩtwo na kũrĩ we Jehova maririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha maririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya magũrũ maya mothe marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku mekĩre hinya ndamatigithũkania na ũru wothe wa Caitani ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndamathia ndamerekeria thayũ na gĩkeno maya magũrũ marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩaku matirĩthiaga nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire matirĩthiaga maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire maya magũrũ mothe nĩ magũkũrũgĩra nayo mĩrimũ ya elephantiasis mĩrimũ ya arthritis nĩyo ndoigĩrĩria na ndaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩrimũ yothe ya diabetes arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria kũhona igũrũ rĩanyu arĩa othe marĩ na cancer ndoigĩrĩria mũrimũ wa cancer guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku nĩaigĩrĩra mwĩrĩ ũyũ ũrwarĩte cancer na nĩtwaigĩrĩria mũrimũ wa cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩrai hinya mwerũ hinya wa ũtorania amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ndathĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wanyu nĩ ũgũtuĩkania kĩrĩti-inĩ gĩkĩ kĩa nduma nĩ ũgũtuĩkania werũ-inĩ ũyũ wa mĩrimũ watwĩra ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira ihinda rĩa gũthiũrũrũkwo nĩ mĩrimũ nĩ rĩathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaigĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe twaregana nayo nĩ tondũ ihinda rĩayo nĩ rĩathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩ igũrũ ritũ, nĩkuo kũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa makararagia wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we nĩwe wamombire nĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya wothe nĩ waku Ngai, ũtorania wothe nĩ waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ megũkwa kanitha wa Naikuru, kujeni hapa tuombe na nyinyi. Ndĩrenda kũhoya na makanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũhoya na makanitha. Mũndũ umĩte iria Naikuru, nĩnjũĩ Pastor Daniel gũkũ, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Kai mwanoga, kai mwanoga. Pastor Dan nĩ ekũrũgamĩrĩra kanitha wa Naikuru. Nĩwe twetereire Pastor Dan nĩgetha tũhoe na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kanitha wa Naikuru. Rũgama o hau, mũtikĩrũgame mwambararĩrie ndungata ĩno ya Ngai moko. Ugai rathimwo nĩ Ngai Pastor Dan nĩ tondũ wa wathĩki waku, nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwaku. Ngai arokũririkana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Naikuru, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩta ndungata ĩno, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake, nĩgetha ũmũthure na ũmwamũre. Na niĩ ndamwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Mwathani, itarĩ na ũhinga ngoro na itarĩ na rũthũro. Ndamwĩtĩria gũtherema njĩra ciake iria ihinganĩte nĩ ndacihingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ndehokera kaunti ya Naikuru, kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus Church, kũrĩa gĩkũhingũrwo mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩwe ndehokera itũra rĩa Naikuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ndarathimĩra ũtungata thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe, Ngai arokũririkanĩra nyũmba yaku, Ngai akũririkanĩre ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Pastor Milka, kama kuna watu wako wamekuja hapa, kuja ndiposa tuweze kuomba na wewe. Na ũhiũhe. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matongoragio nĩ Pastor Milka, Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndanengera na Pastor Milka moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũmwĩhokeire thĩinĩ wa itũũra rĩa Tora, na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ũtungata ũyũ atungatĩte nĩ waku, wĩgocithie naguo Mwathani. Ndamwehereria ruo ruothe na mbara ciothe nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Mũrathime Ngai no muonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wathĩki wake nĩ ũgũkinyĩrĩre, ũtugi wake nĩ ũgũkinyĩrĩre, ũtana wake nĩ ũgũkinyĩrĩre. Ndamwĩhokera ũtungata mwerũ kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Rũgama haha ũguo Pastor Dan, ndũgaikare thĩ. Ũka Pastor Mwai, Pastor elect wa kũrĩa Njirũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe twĩna kĩamũro gĩake mweri 14 December. Kwĩna mũndũ wĩ gũkũ wa Njirũ? Ũkai haha andũ a Njirũ arĩa me gũkũ. Nĩ wega mũndũ kũrũgamagĩra pastor wake. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Mwai, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmwĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njirũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno Ngai. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũrathime na ũmwamũre. Wathĩki wake na kwĩnyihia gwake Ngai nĩ ikinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngĩtĩkia we Ngai nĩ ũmũĩ na marĩtwa make na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndio ndũgĩturie maru haha no gĩũke na andũ aku, andũ a Ndumberi. Karo hau Pastor Mwai, mũtigaikare thĩ pastors. Andũ a Ndumberi arĩa twĩ nao. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Reverend Joe. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai wakwa mwathani wakwa ndamũneana nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndamũhitha na ũtungata wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaneana kĩgongona kĩa Ndumberi Theophilus Church moko-inĩ maku. Marĩithio matungate no mamenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, matongorie maũndũ-inĩ mothe. Maruo na mathĩna mao mothe ndamaigĩrĩra ciande-inĩ ciakwa nĩgetha ũmahũthĩrie mũrigo ũrĩa marĩ naguo. Ona mwaka ũrĩa wĩ mbere yao wĩ moko-inĩ maku. Tongoria ndungata ĩno Ngai hamwe na nyũmba yake na arĩa angĩ othe mamumaga thutha na makamwathĩkĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũmũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũigane, ũũgĩ waku reke ũmũigane, kwĩnyihia na gwathĩka gwake reke gũgũkinyĩrĩre Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge kanitha wa Njatha-inĩ tũnyitithanĩtie na Kawangware, Pastor Lucy, thank you. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndanengera na ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũmũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũmũtugĩte naguo. Nĩ atuĩkĩte mami kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ atuĩkĩte ũteithio mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ aceragĩra arwaru nginya mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ abuatagĩrĩra andũ aku arĩa mamumĩte thutha. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ arũgamaga na niĩ mũthenya na ũtukũ. Nĩ ahoyagĩra akĩgwetaga rĩtwa rĩakwa Ngai. Ndamaneana moko-inĩ maku. Ndamũneana moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ ndakĩneana moko-inĩ maku. Ndaneana Pastor Lucy moko-inĩ maku. Mwĩhokere maũndũ manene. Na tondũ wa rũgendo rũrĩa athiaga, ndamwĩtĩria ngari ya kĩrathimo. Ndamwĩtĩria ngari ya kĩrathimo. Ndamwĩtĩria ngari ya kĩrathimo. Ndamĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndamĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru, na ndamĩrekereria moko-inĩ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩhokera ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, ũkai haha mbere. Thank you. Kanitha wa Gĩthũrai 44. Na ũngĩremwo nĩ gũturia maru ndũkaigue wĩna thĩna. No ũremwo nĩ gũturia maru. Okai haha ũguo. Jenny hapa. Pastor Monica eko. Ngwendaga wage. Ngwendaga kwandĩka marũa. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtheru waku. Ĩno nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Pastor Monica Nyambura wa Kuria. Nĩwe wimwĩhokeire wĩra wa ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaria kĩrathimo gĩa ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwĩhokere ũtungata mwerũ. Cenjia ũtungata wake mwathani. Mũhe gwĩtĩkĩrĩka mwathani. Mũhe thayũ na gĩkeno mwathani. Mũririkane hamwe na ciana ciake. Ndaria kĩrathimo mũthamaki. Ndaria ũtugi waku Ngai wa igũrũ. Mwĩhokere ngari ya ũtungata. Ndaria kĩrathimo kĩa ngari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamĩerekeria moko-inĩ make. Ngari ĩno ndamwĩhokera nĩ ya ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ũyũ nĩwe wĩhokeirwo kĩgongona gĩkĩ, na ndirĩ ndĩragarũra meciria kana ngatua matua mangĩ. Ũyũ nĩwe ndathimĩire wĩra ũyũ. Jehova mũhe ũũgĩ wa kũũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rũgama na igũrũ, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa Pastor Caro na 44 nĩ ikarai o hau, nĩ inyuĩ mũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Pastor Caro. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa Pastor Caro ona nĩ tondũ wa Pastor Ruth, ndĩmanyitithanĩtie. Nĩ tondũ wa ũguo ndungata yaku Pastor Caro ataraigua wega, ndaria kũhona. Tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩa Mtaria, twetĩkia we wĩ Ngai, twetĩkia we wĩ Ngai ũkũhotanĩra Pastor Caro Njeri. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndamũneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa pastor witũ Pastor Ruth ũrĩa ũrĩ itũũra rĩa Nanyuki kũrĩa Rikie. Twamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, marĩithio matungate nao mamenyerere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaneana Pastor Maina itũũra rĩa Thika moko-inĩ maku, mũrathimio mũtungate nao mũmenyerere. Pastors othe arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũtarĩ nao othe ndamaiga moko-inĩ maku, na tondũ nĩ mwaka ũrĩkĩtie gũthira, mwaka wathira andũ aya manyitĩrĩire wĩra waku, mwaka ũrorete gũthira andũ aya matungatĩte kĩgongona gĩkĩ, kũrĩa tũtirũkĩte tũhande wega, kũrĩa twarĩtie ũru tũrekere Ngai, kũrĩa tũkuanĩte ngoro mwathani, ndaria kĩrathimo na ndarekereria ũrekeri mũnene thĩinĩ wa andũ aku Ngai. Marekere mwathani, arĩa morotanĩte marekere, arĩa marĩtie nĩ twamarekera, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũthingithĩtie nĩ twamarekera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rũgamai na igũrũ. Andũ aya ndirĩ mũndũ ndĩ ndeta akangararia, ndirĩ mũndũ ndĩ ndakania akaga kũigua, ndirĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, ndĩ ndatũma akaga gũthiĩ. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo tondũ mwaka ũrorete, tondũ mwaka ũrorete gwĩka atĩa? Rũgendo rũtiagaga maithori, rũgendo rũtiagaga mĩtheko, rũgendo rũtiagaga ng'aragu na rũtiagaga hũni. Kũrĩa tũhũnĩte tũtimwĩraga, kũrĩa tũhũtiĩ rekei tũtige kũmwĩra, kũrĩa kwĩ wendo tũtimwĩraga, rĩrĩa gwathukanio rekei mũtige kũmenya, na mũtikae kũingĩrĩra mbara citũ na andũ aya tondũ nĩ ikũmũnina. Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndacokia ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra ũyũ Jehova, nĩ niĩ ũnengerete wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndĩũrute na mwĩtĩo, ndũkanareke ndĩwĩgũthĩre gĩthũri, he kũnyiha mũno toguo kiugo gĩaku kĩoiga, na kĩrĩa ũgaĩire andũ aya ndũkanareke ndĩmatunye. O ũguo werire Isiraeli ndakoe igai rĩa Esau, ndikuoya igai rĩa andũ aya. Kĩrĩa mehokeire nĩ ndamarathimĩra, kĩrĩa ũmanengerete nĩ ndamarathimĩra. Ona mangĩgoka matonge kũngĩra kana magĩe indo kũngĩra, ona kana magĩe na makanitha manene kũngĩra, mangĩgetĩa nĩ thĩna wao, niĩ ndikaigua ũiru, niĩ ndikaigua thĩna, na ndikegaĩra igai rĩao. Nĩ ciana ciakwa, na ndirĩ mwana ona ũmwe wakwa ngũthinĩkania, tiga mũndũ wagwĩte, ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngũte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mehokere ũtungata mwerũ, mehokere hinya mwerũ, na tondũ nĩ manyitĩrĩire wĩra ũyũ mwaka ũyũ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha wothe ambararĩriai atungatĩri a moko, muge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarathima arĩithi aya, twarathima ndungata ici, Ũmarĩithie na ũmatungate na ũmamenyerere. Ithuĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, twaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe kũmathĩkĩra, Ngai tũhe kũmaigua, twamambararia na kũrĩ we tondũ nĩwe ũmathurĩte, we nĩwe ũmonekanĩire, we nĩwe ũmehokeire ũtungata ũyũ, tũteithie kũmathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Atungatĩri rori moko manyu na igũrũ kũrĩ andũ aya, muge thutha wakwa na mũnengerwo microphone. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 11 gũtirĩ watithirie kana acoke na thutha. Na ngombo cia wĩra waku Ngai, ndamahitha moko-inĩ maku, reke momĩrĩrie mũno, momĩrĩrie mbara nditũ, momĩrĩrie mathĩna maingĩ, momĩrĩrie gũthurwo na kũmenwo na gũũkĩrĩrwo, no makinyie andũ kũrĩa merĩire. Ndatheria nĩmĩ cia ndungata ici, ndatheria meciria mao. Nĩ njũĩ aingĩ haha nĩ ameneku, aingĩ nĩ athure, aingĩ matiendaga kuonwo nĩ andũ, no matirĩ haha kwendwo nĩ andũ, me haha kwendwo nĩ igũrũ. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici, ndahera mawĩhia makwa Ngai, ndahera mehia ma kĩgongona, ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ngĩthaithanĩrĩra maguta maya maku. Aya nĩ arĩa njitĩrĩirie maguta na ngamũra. Jehova, ngĩmaitĩrĩria maguta maya no me mbemba-inĩ. Ndũkanareke maguta maya manyararwo, ndũkanareke maguta maya mathũrwo. Nĩ ona ingĩthũrwo ndũkanareke thũrĩrwo rũciaro rwakwa, ona ingĩmenwo ndũkanareke menerwo rũciaro rwakwa, ona ingĩikanio ndũkanareke njikanĩrio rũciaro rwakwa, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ matukũ marĩa maroka, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ matukũ marĩa mahĩtũkĩte na marĩa megũka. Ndũkanareke nyararĩrwo rũciaro rũrũ. Nĩruo mũthuri na mũtumia makĩmenerwo ciana, nĩruo mũthuri na mũtumia makĩmenerwo tũguka twao kana tũcũcũ twao. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Ndũkanareke mathinĩkanio ngĩthinĩkanio, ndũkanareke morotwo ngĩorotwo, ndũkanareke mamenwo ngĩmenwo, ndũkanareke magae ũndũ ona ũmwe mwathani wa ruo umĩte harĩ niĩ Jehova. Niĩ ndamathĩrĩrio wega mũtheri, ndamathĩrĩrio kĩrathimo gĩtheri, ndamathĩrĩrio ũtungata mũtheri, na ũreke momĩrĩrie ngoro ciao. Nĩherete Ngai igũrũ rĩa ciana ici, ndũkanareke ndĩmagerithĩrie ruo-inĩ, ndũkanareke ndĩmagerithĩrie thĩna-inĩ, ndũkanareke ndĩmagerithĩrie ũgwati-inĩ. Ndirĩ mwana ona ũmwe wa maguta makwa nguorota ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩanerirĩria, ndirĩ mwana ona ũmwe wa maguta makwa ngũruma ta ũrĩa andũ manenda na manoria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũũgĩ wa Ngai ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ũũgĩ wa ũhotani nĩguo ndamwĩtĩria, ũmenyo wa ũhotani nĩguo ndamwĩtĩria, ũtugi wa Ngai nĩguo ndamwĩtĩria. Na nĩ tondũ aingĩ anyu mũnyararagwo nĩ mathĩna, ndamwĩtĩria ũtonga wa Ngai, ndamwĩtĩria ũtonga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Aingĩ mũthinĩkanagio nĩ tondũ mũtirĩ ngari cianyu imũkuaga, aingĩ makuagwo nĩ ngari cia cirika. Ndamũtigithũkania na ngari cia cirika, ndamũtigithũkania na kũinamĩrĩra cirika, ndamwathĩrĩria ngari cianyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Aingĩ maragĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ngari mahoyaga, kuma ũmũthĩ mũtikũhoya ngari, nĩ Ngai ũkũmũnengera ngari cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aingĩ manathinĩkanio na makerwo bishofu wanyu nĩ mũtongu na ndamũroraga, nĩ ngũmũrũthĩrĩria na maitho matha. Ndĩmwĩtĩrie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩngĩheana ngari ĩtekwarĩrĩrwo, kĩrĩa kĩngĩheana ũtonga ũtekwarĩrĩrwo, kĩrĩa gĩtathinĩkanagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũciaro rwakwa, na ta ũrĩa Harũni na Musa merirwo nĩ Ngai, ũrĩa ciana cia Isiraeli marĩcirathimaga. Jehova ndekũmũhitha ũthiũ wake, Jehova ndekũmũhitha ũthiũ wake, Jehova ndekwaga kũrekereria ũtonga wake. Ambarariai moko manyu na igũrũ atungatĩri. Ndaria kĩrathimo moko-inĩ manyu, ndaria ũtugi wa Ngai moko-inĩ manyu, ndaria wega wa Ngai moko-inĩ manyu. Mũtikũnyararwo rĩngĩ, mũtikũnyũrũrio rĩngĩ, mũtigũthinĩkanio rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia nĩ Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ, ngĩtĩkia nĩ Ngai ũtũmĩte mũitĩrĩrio maguta, ngĩtĩkia nĩ Ngai ũmwamũrĩte ona tinie, ngĩtĩkia nĩ Ngai ũmũthurĩte. Ũyũ Ngai aromũtĩithia, ũyũ Ngai aromũtĩithia, ũyũ Ngai aromwambararithia, ũyũ Ngai mwamwĩnyihĩria aromũtwara kũraihu. Mũrogĩa na mĩciĩ yanyu, mũrogĩa na nyũmba cianyu, mũrogĩa na mĩgũnda yanyu, mũrogĩa na ngari cianyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, Ndegaĩire Mwathani ĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Anjoire ndĩ muoe Na mĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire. Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie mĩkwerũha, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai ũrondathimĩra ndungata ici, ũcininĩre mathĩna, ũciehererie mĩrimũ, na nĩgetha ũmehererie kĩnyũrũri kĩrĩa manyũrũragio nĩ arĩa matungataga. Angĩ nĩ ahũthie, Angĩ nĩ akue ũru, no ũndũ tu wa gũkorwo marĩ thĩ financially. Kuma rĩu matikũnyũrũrio rĩngĩ, kuma rĩu matigũthũrwo rĩngĩ, kuma rĩu nĩ mekuga wĩ Ngai, kuma rĩu nĩ megũkũgoca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũka nĩgetha ũtũnye ũtũũro-inĩ wao, ũka nĩgetha ũtonye mĩciĩ-inĩ yao, ũka nĩgetha ũtonye mĩhuko-inĩ yao, tondũ aya nĩ maremetwo Ngai, no we nĩ ũkũhota, we nĩ ũkũhota, we nĩ ũkũhota. Aya matikũnyũrũrio rĩngĩ nĩ arĩa matungataga. Nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, aya matikuorotwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aingĩ monekaga tarĩ o sadaka metereire, kuma rĩu ti mĩhothi megweterera, kuma rĩu ti taithi megweterera, nĩwe megweterera Ngai, nĩwe ũkwĩgocithia nao, nĩwe ũkũrathima moko mao, nĩwe ũkwĩonania igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya matigũtigania wĩra waku nĩ kũng'ũrĩka, aya matigũthinĩkanio ngĩthinĩkanio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ciakwa nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na hatirĩ ona ũmwe ũgũkua, hatirĩ ona ũmwe ngũthika, hatirĩ ona ũmwe ngũthikĩra mwana wake. Nĩ ndarega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona athuri aya matiĩkua, ona atumia aya matiĩkua, ona ciana ciao itiĩkua, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ gĩkuũ ti gitũ, ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithagie Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Amen. Na ithuothe tuge Amen. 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo, wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe Karĩko. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Nĩndakũgeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4, kũrĩa tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ, ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tũigue mũgambo wake kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Tũrĩkanĩre na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre nĩgetha hinya na ũhoti wake ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũhumbe riri waku Mwathani, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtetiragio nĩ mũcukani, riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ ndamathia, riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ caitani. Tũhe hinya wa ũira wa nĩmĩ cia tũnua twitũ nĩgetha tũrute ũira wa kiugo gĩaku, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩhoraga, kiugo gĩaku nĩ kĩambatagĩria, kiugo gĩaku nĩ kĩnenehagia, nĩ gĩtongagia, nĩ kĩohoraga na nĩ gĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũgitĩri, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhotani. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Jehova, tindania hamwe na ithuĩ na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ wĩhokeku mũingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya monganĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ thutha ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa megũthikĩrĩria macereirwo, arĩa megũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa mekuona mathaa ma gũthikĩrĩria, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa megũthikĩrĩria direct tũkĩaranĩria nao na tũgĩtwarana nao, ndaria kĩrathimo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai, Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũtorani ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri me kũraihu na mangĩ me gũkuhĩ, matũũra-inĩ matiganĩte na matũũra-inĩ maraihanĩrĩirie. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithagie Ngai na wĩyonithanagie mahinda marĩ mothe. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, rũa na arĩa marũaga na wĩra waku, no gitĩra andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, na tondũ hema-inĩ yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrĩte tũkindĩrie thĩinĩ wa hema, no njetereire kuona wega na ũtugi waku, no njetereire kuona ũgĩtoranĩria andũ arĩa marĩ aku. Ngai ndagũthaitha ũtũtoranĩrie, ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũigua tha. Tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa kĩririkano, ũtũhe memory njega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũririkane maũndũ marĩa tũthomete na marĩa twarĩtie, na marĩa ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ngai witũ, ĩtĩkĩra ũkorwo ĩtĩkĩra atũrute na atũthomithie, na wĩtĩkĩre ũkorwo ho maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũthomithio, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ. Tawa waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũtheri waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũkoragwo ũcurĩtio handũ kĩrĩma igũrũ, nĩgetha warĩre arĩa me nduma-inĩ. Tũteithie gũtuĩka ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ hamwe na niĩ, na niĩ ndĩ hamwe nawe, nĩgetha tũcire, twaranĩrie, tũranie na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ gĩtũmaga twarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo itarĩ na matũhũhũ, ciugo cia wendo mũingĩ, ciugo cia gũtarana, ciugo cia kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ciugo cia kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ tũthomete nawe na tũkaria kiugo kĩa Ngai, na tũgathoma ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũgathiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai witũ, na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũrĩthomete kuma Jeremia 1 nginya 36. Na roho mũtheru wa Ngai arandeithagia ona gũkinyia hau tũkinyĩtie nĩ kĩama. No ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ rĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, nĩ rĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na no rĩmwe rĩa marĩa rĩtũgereirie ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maũndũ-inĩ manene. No Ngai agoka agatũhotanĩra, tondũ tũtiendagwo tũthome ibuku rĩrĩ, tũtiendagwo tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtiendagwo tũmenye ma, na tũtiendagwo tũmenye ũhoro ũrĩa wĩho mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ũguo ti wendi wa Akalidei, ona ti wendi wa Ahumenayo, ona ti wendi wa Amena Kristo gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ona ti wendi wa Ndamathia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ. No Ngai witũ nĩ atũhotanĩire ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũnyitĩte guoko na Ngai witũ agatũririkana. Ona twagerera njũĩ-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, no nga njũĩ icio igĩkũrindanĩtie. Ona twagerera mwaki-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nga mwaki ũcio ũgĩgũcinĩte. No nga na mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. No nga na mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ona ũnunge ndogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no nga akĩagĩte gũtũkua kĩndayaya ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno ma ũtugi. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga mabuku-inĩ maya tũkoretwo tũgĩthoma, rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa mũnabii, the major prophet, ũgwĩtwo Jeremiah. Nĩ tũkoretwo tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, nĩ etĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, nĩ etĩkĩrĩte gũtũruta, nĩ etĩkĩrĩte gũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũhũthĩria na gũtũtaũrĩra, na Ngai witũ nĩ atũhete kĩririkano. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Oho no ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kwaga kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Ũgathura o mahoya ma rũcinĩ, ũgathura o programu ya mahoya ma rũcinĩ, na ũgathura programu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. No koiga nĩ ũgũkindĩria, nĩ ũgweterera rĩrĩa kiugo kĩracokerwo, ũgacokanĩria, ũgacokanĩra hamwe na ũgacokera, tũgacokera hamwe. Ngai witũ amũrathime. Ona rĩrĩa kũrekĩrwo repeat, ona niĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria nĩgetha ngamenya kũrĩa kwĩna errors, kũrĩa kwĩna mahĩtia, ngoragwo thikĩrĩirie mũno na no ngoragwo ngĩrũthĩrĩria nũ na ũ twĩ nake ũhoro-inĩ wa repeat. Ngai witũ agagĩtũrathima mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Nĩ twarĩkĩrĩirie niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36, na nĩ ibuku twathomire na nĩ rĩatũmire o tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai na tũgĩe na ũmenyo wa Ngai, na nĩ waririkana tũgĩtigĩrĩra mũthamaki nĩeta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria, mwandĩki mũnene wa marũa ũrĩa wateithagĩrĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ watigĩrĩire nĩ tũiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ nĩ etia gĩkũnjo kĩu na nĩ agĩtarũranga na nĩ agĩikia riko. No ta maka, ũhoro ũcio wacinirwo rĩ, ũhoro ũcio watarũrangirwo rĩ, Ngai aũkĩire Jeremia na njĩra nene, na tondũ Jeremia ndandĩkĩte, mũthamaki agĩtarũranga ibuku rĩu akĩrĩcina, ũhoro ũcio ũkĩongererwo hau, na nĩkĩo ũratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno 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 tũthomete na tũkamenya na tũgataũkwo. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩcinĩtwo, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩthinĩkanĩtio, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo, no hegũka ũhoro ũngĩ, tondũ Ngai ndathengete matũ-inĩ maku, Ngai ndathengete gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ Ngai na aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai ũyũ nĩ athamakĩte, na kĩrĩa gĩaku ũrona ta gĩthengete, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ona nĩ kĩrĩa gĩakwa ndĩrona ta gĩthengete, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩiyĩtwo, kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩgayanĩtwo kana ta kĩgayanĩtio, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Tondũ Ngai ndatigĩte kwaria, Ngai ndatigĩte gũthamaka, Ngai ndatigĩte kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wake, Ngai no araũheana. Gũcina gwa gĩkũnjo kwa mũthamaki Jehoiakimu gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia athiĩ na mbere na kũratha, na gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Baruk athiĩ na mbere na kwandĩka. Kĩrĩa gwekire nĩ maũndũ mangĩ mongererekire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ makĩongerereka thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Reke tũcokere na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 32 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega, ngũririkanie maũndũ marĩa twakoretwo tũgĩthoma na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 32, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ. Tacokeriai Ngai ngatho, tondũ mabuku ti matheru, mabuku ti mathiru, ma kwandĩkĩrwo ũhoro ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo, o ũrĩa anengerete ndacenjirie. Ta reke ngwĩre, andũ a Ngai maticenjagia ũguo, na haha ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo. Mũndũ wa Ngai ambĩrĩria thabarĩ, ona arakario ti mũndũ wa kũrakara, ona okĩrĩrwo ti mũndũ wa kwĩyũrĩria, ona aigĩrĩrwo igenyo ndamakaga na ndatigithagĩria gwĩka ũrĩa areka. Jeremia ndatigithĩirie, onokorwo nĩ Baruku wathire akĩneana marũa macio, nĩ angĩoririo nĩ Jeremia, ũregire kũregana gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Ũcinithirie gĩkũnjo tũrutĩire wĩra mũnene ũguo nĩkĩ? Jeremia ndamũririe, ona matiatindĩrĩire cira. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. We ũkoragwo na ngoro nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, we ũkoragwo na ngoro ĩtarĩ ya kuohanĩra, we ũtakoragwo na ngoro ya ũrutani, no kuorota mehia, no kuorota waganu, no kuorota andũ, no ku andũ nĩ mohoretwo, andũ nĩ moimĩte ũkombo-inĩ, andũ nĩ moimĩte waganu-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũtharia-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũici-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, nĩ moimĩte waganu-inĩ, nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, nĩ moimĩte ũici-inĩ, nĩ moimĩte ũkombo-inĩ wa mĩthemba yothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩte waganu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrutĩtwo na mũkarutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene ũhoti, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene hinya, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa tũrorota nĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, rũgendo rũrũ nĩ tũrarũthiĩ. Ta rũthĩrĩria wone conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruk. Jeremia ndanatuĩra Baruku cira, ona ndanatinda akĩmũũria, we nawe wetwo rĩ, ũthire ũregire kwaga gũthiĩ nĩkĩ? Baruku, we wetwo rĩ, na nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩa gĩkũnjo na kwandĩka rĩ, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Baruku, tondũ nĩ ũĩ nĩ wĩtirwo rĩ, ũregire kũhitha gĩkũnjo kĩu nĩkĩ, kana ũneane kĩrĩa gĩtarĩ kĩandĩke ũndũ? Matiatindĩrĩire cira ũcio, nĩ mamenyaga ũhoro wĩna mwene, ũhoro wĩna ũhoti wĩna Ngai, ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ndũthirĩte. Ũrĩa wacinirwo nĩ mũthamaki, wacinirwo nĩgetha arumwo, wacinirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na kũmenyeke nĩ kũrĩ andũ kuma tene matũire marũaga na kĩgongona kĩa Ngai, na matũire marũaga na wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ, ũguo mabuku matiarĩ mathiru. Jeremia akĩmenya ibuku ti ithiru na mahinda ti mathiru. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya mahinda ti mathiru ma Ngai kwaria na andũ ake, mahinda ti mathiru ma Ngai gũtũririkana, ma Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ, mahinda ti mathiru ma kũnengerwo ibuku rĩngĩ. Ũguo mahinda ti mathiru ma kwandĩka gĩkũnjo kĩngĩ. Nĩ tũkwandĩka gĩkũnjo na tũkwandĩka kĩna hinya gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere. Tũkwandĩka kĩna mohoro mega na morutani mega gũkĩra marĩa ma mbere. Mwathani arogocwo mũno. Baruku akĩnengerwo ibuku rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ ithe witũ Jeremia, akĩnengerwo gĩkũnjo kĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo mũnabii Jeremia. Jeremia ndatindire na cira ta ũrĩa twanatinda naguo. Jeremia ndatindĩrĩire na kuorota ta ũrĩa andũ manorota, atĩ nginya ona ũcenjagie rhythm ya rwĩmbo, ũgacenjia mũinĩre wa rwĩmbo nĩ tondũ wa marakara ma mũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa mehia ma mũndũ ũmwe. Kanitha wothe ũkarakarĩrwo, andũ othe makarakarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe, ona ingĩgakorwo thecetwo rũhiũ kana itimũ rĩkoimĩrana na mwena ũyũ ũngĩ, ngĩruta igongona, Ngai ndũkanareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtaũkwo, ndũkanareke nguithie ruo rũrĩa ndĩnaruo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku, ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wega waku wage kũnjigana, rekaga wega waku ũkanjigana, ngarutana kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Na akorwo nĩ gĩa kũgũthũka ngakĩgũthũka, akorwo nĩ gĩa kwaria kahora ngakĩaria kahora, na ũrĩa Ngai witũ egũkorwo akĩndeithia na akĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, Jeremia agĩtaũkwo, Baruku ti kwenda ũngĩrendire kiugo kĩu gĩcinwo, ti kwenda ũngĩrendire gĩkũnjo kĩu gĩtarũrwo, ti kwenda ũngĩrendire ũrute wĩra wa tũhũ wa gũtinda ũkĩandĩka, mwanjia iria ciĩtagwo dictations. ũgĩtinda ũkĩandĩka o ũrĩa ndĩroiga, no nĩ harĩ na bata gĩkũnjo kĩu kĩa mbere gĩcinwo, nĩ harĩ na bata gĩkũnjo kĩu kĩa mbere kĩeherio na gĩtarũrangwo, nĩgetha rĩrĩ Mwathani Ngai witũ agocwo mũno na nenehe mũno, nĩgetha rĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Bwana asifiwe sana, hongererwo. Nĩ kwarĩ na mũthamaki mũgũrũki ũtendaga kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ kwarĩ na mũthamaki watarũrangire gĩkũnjo kĩa Jeremia, hatingĩongereirwo hau, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩu, tondũ kĩa mbere nĩ gĩakĩrĩkirie gũcinwo nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakimu. Ngai witũ arotũma tũgĩe na andũ mena ngoro ta ya Jeremia, tondũ ndathinĩkanirie Baruku. Kana ndũkuona mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ nĩ gũthinĩkanio tũkĩaria ma? Mũndũ ũyũ nake abatiĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ summary dismissal. Bwana asifiwe sana. Abatiĩ nĩ kũbutwo wĩra na atunywo benefit ciake ciothe. Abatiĩ nĩ kweherio wabici ĩyo ya wandĩki. Abatiĩ nĩ kũbutwo na gũthengio na atunywo macabi ma wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Abatiĩ nĩ gũthengio biũ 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 biũ. Abatiĩ nĩ kũbutwo wĩra. Baruku abatiĩ nĩ gũthengio wĩra-inĩ ũyũ, tondũ ti Jeremia waneanire gĩkũnjo na moko make. Mũndũ ũrĩa waneanire gĩkũnjo na moko make rĩ, na ũrĩa wathire gũthomanĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thamaki rĩ, nũũ? Githĩ ti Baruku wa Neria? Nĩwe wathire agĩthoma, nĩwe wathire akĩaria, na andũ arĩa mawaririe nake athitangĩtwo nĩ gathuri keho karata gakwa getagwo Mikaia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana rũgano rwa Mikaia tũkĩrũthoma, nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũkinyia wa ndeto rĩ ndahĩtagia, na wĩmenyerere ndũkanakinyie ndeto ĩ ũtaiguĩte. Mikaia akinyirie ndeto iria aiguĩte, akinyirie ndeto iria aiguĩte igĩthomwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra akorwo nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene, andũ arĩa makinyagia riboti kana reporters kana messengers, office messengers, makoragwo marĩ arũme. Ndiguĩte handũ okay, ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe na ndikwenda kuga nĩ ndĩkĩũĩ mũno, no nyende kuga harĩa nginya harĩa thomete arũme atheri nĩo makinyagia riboti kũrĩ anabii a Ngai, nĩo makinyagia riboti kũrĩ athamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩo makinyagia riboti mũndũ mũna nĩekũragwo. Ta rĩu harĩ ũrĩa wakinyirie riboti kũrĩ Danieli, akĩmwĩra mũthamaki nĩehĩtĩte na akoiga nĩekũraga andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni, na rĩu Danieli onawe ũrataranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ogĩ. Nĩ kũrĩ wakinyirie riboti kũrĩ Nebukadinezaru atĩ mũthamaki nĩegwakia mwaki. Bwana asifiwe sana. Makanyitana makahoya Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wakinyirie riboti, no wakinyirie riboti kuma kũrĩ Ahab agĩkinyĩria mũndũ wa Ngai wetagwo Elijah. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Elijah oigire rĩu nĩ kũra ngũra, nĩ gũthiĩ ngũthiĩ, na nĩ ndamenya mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli nĩ mũragani. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai